akumucerera koguo andu amucaga o ringi ni mucokerie ngatho ni kurere mwatuheire mukihe wira githiguo na ni njokagia ngatho ni njokagia ngatho ni kurere mwaheire twina president ngituika deputy president andu amucaga amukirai ngatho ciakwa githiguo na ni mutwana rutagira na inyui muingi muno kwanza hindi ya githuro giaka wanjiku twaturaga guku na inyui githiguo tukiruta wira muingi muno na inyui na koguo ni ndimwendete na ngamuhe gitio na koguo ndauga no nginya ni kimugeithie tungita kuona wanganangu ni twagicoka Nairobi tondu no wega athuri acio tukamamenyagirira na ni ndiukaga kaingi ni mukwenda njukage kaingi na MC wanyu ugitwo KK ni aruta wira wega ati ni araruta wega bado wee KK ni ukugarura kidogo ni getha ndukae guteraini na andu aya ndona mwanake munini ni mukumuhe kanya ni mutikureka agerererie ni mukugeria niguo aya twina MC ugitwo Mwaura wa kuria Ndenderu ni mumuyuyu ine mutumuyu twina senator witu ugitwo Karungu wa Thang'wa ni mwawona uyu Karungu wa Thang'wa na mwanake uyu ugitwo Karungu wa Thang'wa hari njamba iria ndi nacio cia kugitira ruriri itangendia ruriri nda ciao ni Karungu wa Thang'wa ni mukumunyitirira na aciirage na kihoto kianyu niguo akanyitagirira kihoto kianyu tondu kihoto kia muikia kura ki bata muno koguo ni ngwenda munyitirire Karungu wa Thang'wa na munyitirire atongoria aria angi koguo ni ndi ndacokia ngatho muno ndi na mweshimi wa Jane Kihara kuma Naivasha ngatha itu ya ruriri muhurira iruhe ndi na mweshimi wa ugwitwo Gakuya wa kuria Embakasi ndi na mweshimi wa ugwitwo Major Dong wa kuria Embakasi Central ndi na mweshimi wa ugwitwo Parashina wa kuria Loitoktok githiguo Boxer ni mumuyuyu wa Karuri ni mukumunyitirira aya Boxer akinyira au uyu ni former MCA wa haria koguo ni ndakena muno na twauga ni twacokia ngatho Ngai witu amurathime amwike wega tugukite gucera itura ritonde ritu na muri andu aitu na nitumwendete na nitumwiciragia ngandi muri andu a nyumba itu maundu manyu ni ndoraga ngomaga hingite ritho rimwe tatoci nigetha maundu maitu matikae kuhitana niguo thengio muno Ngai witu amurathime na amwike wega asanteni sana.